Ria muico Judith Nduko maingĩ kuoneka kwari tariki 18 mweri uyu. Aria marutaga wira nake makimwaga wira-ini makiaga kumunyita na thimu, na hau niho mamenyithirie borithi. Borithi ya kinya kwa Judith muthenya waira maratungirwo nĩngi mũrango-ini. Mararutaga wira nao uria mareciria twakora thiini wa nyumba. Twahingura twarora cuthiria dirisha tuona mwiri ukomete gitanda-ini uroretio na iguru, na twarikia kuona muiritu ucio kuite yani ucio uma gitanda-ini ndari ho ni akuite. Twacoka ikinya nigetha twakihurira maobitha othe a borithi twi hamwe na cifu na murango twagita mwene nyumba nigetha murango nigetha uhingurwo. Kuri na uhotekeku Nduko akuire thiku nini hituku kumana na mwene nyumba tondu we ndari igwe inegene kuma nyumba iyo, na ona murango nduri mufuje ona hanini. Muraga agicoka akihinga kuburi ko gacohe kare agathi gatiuma kahinge ri to ni tunyira nginya tiles haria tukirukia murango ri no tuge hihi hena possibility tondu tutingienda ku rule out anything, no ri tuona the most likely thing ni ta mundu wokire akihurukira oriri atekuigua hi wega na hihi agikihuruka utuku ucio. Kuringana na aria marutaga wira nao thiini wa bunge, Nduko ni arendete wira wake muno na ni araragia muno maundu mahitana. Ni araramikaga ati ni arario ni mutwe na akauga maguru ni maramutura, koguo akiri na kaundu gake muthumburaga mwiri tiga hihi andu aria angi makiri nao matiga kihotira gukimenya ni kaundu ka muthemba una. Cifu ni arakiuga ati ni magikora ndawa nyingi muno gitanda-ini giake, koguo tukuga watho ni ukuoya. Munini wa speaker thiini wa bunge no ni acakaite gikuo kia Nduko. Uria tungiuga ni ati andu aria maikaranitie hamwe mekirire uhoro wa nyumba 10 na uhoro wa kumenyaga uria mundu aroka na gukira nigetha tunyihanyihie maundu maya maikuo cia nyumba. Mwiri wa Nduko wi mochari ya Naikuru orere borithi marathi na mbere na uthuthuria wa gikuo kiu. Muthoni wa Mukiri ngiripotera Inoro TV.